Karibu tena ino ni tafarira ya Nditimurano na no twathi na mbere actually tugiuka gutithia tu mahali we refu kwa ndacokie tureketie ndaretio nigetha tuthie maundu mangi muheshimiwa Ndindi aroiga ria ri guthire kimunyagu na ni arona rimwe kai uguo ura ni kuria niara reke ngwire ona koigire giraria koigi maundu matigana moe Mariko. Wiba wakoragia ndire mundu ngeraria. Kiaria macio ma. Rĩu mheshimiwa nĩ aheana example njega mũno ya ria. No nani no njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, o Jubilee-inĩ o ĩyo rĩ. Ĩngĩatũmĩrire nominations tondũ niĩ no njũri ũguo. Ĩngĩatũmĩrire nominations na ĩkorwo yarĩ na uma in terms of nomination. Ũgakora atĩ andũ mathire through process ya nomination. Na kiari oho hati mundu tarutite mbia ukona ithurano icio ciathire uria kwagirire koguo hau niguo kire ria owe mwenyewe akiuga acio marauga ni athure amwe mokire mahana ria koguo ndiraregana nake na ria ri thiinie koguo kuri ona ari amwe athure tondu araria uhoro wa mundu muthure hambe ririkane atiriri gutiathura gwa andu gwathuragwo kiama tondu ungitara kuringana euphoria ria yari ku hindi iyo andu aingi aria ega ni mahingiriirio na kuja na njugi atiriri aingi na aria me ku thiinie ni andu ungiona ona waigua miario ria mararia nayo ni ndiretikaniria mheshimiwa umuthi tuiguithanirie muno na ngumugurira cai tuma haha tondu ni araria uhoro wa ria na ni nditikire njuge ria ona acio mwathure no rio ria riu na nikio uraigua atiriri matiraria na mwari uyu ukona atiriri mundu umwe na meke amaini kimwe aya memu dutukanio uyu na memu dutukanio uyu ungi na gakorwo hena wira muritu muno na no nyende matwire tondu haha maugi atiri president we mwenye ne ugie siasa cia 2022 sitiganwo nacio ucio niwe pira imwe ya kiama kiu no makiamua mafuatirire andu aingi pira number 2 ya guthie kuga atiri tureka siasa cia 2022 koguo njugi atiri ungikorwo ni murarega kuigua mutongoria wanyu ri mutige siasa ri okay nda kunyita mugitiga niwo ati mwatiga guthikiriria mutongoria wanyu hari iguru ri mutuike mugutwikiriria mutongoria wanyu namba igiriri ati mwike siasa iria mureka cia 2022 ri guguthia atia okay gikioria kirarori atiri kamurathikiriria mutongoria selectively tondu ri hinde kwina convenience mutongoria igire tiga siasa cia 2022 ni irathi na mbere no hale hakuga ngoja yangu 10 na ingine iyo 10 hau mwe sawa na magathikiriria na makaririkana hau na hakaririkana na makahacokera no haha kuga atiriri tuteithie Wanjiku turutire Wanjiku wira pira ciakwa ni inya niguo nani ngiuma ngauma ndi mundu menyete ati ni ndaruta country no kuma handu hana guthie handu hana na maundu mau mothe ali diuzire actually honest tuingirari horo wa pira inya ciokire ni pressure ya yokire ya siasa na akiona ndangihota ku achieve maundu maiki no mangiko no metikire haha na makone metikire nginya bunge-ini pira tutingiraria inya tungiraria maundu maria mothe meho to ni maingi tondu to maundu mana mabata okay reke to the no munene wa my brother ni hangover sikoragwo ciina sorry to say mundu wothe wagire tigiti wa Jubilee matire ma move on mundu kuriganirwo na akona kwina maisha mangi othe maturaga na karugano riu no igwa haria tucokia ati githurano kia Jubilee agakie gwathire na magoti mari mahingure no nginya ukamba ugeka kindu gitagwo closure niguo onage maundu na njirere yagireire no ni maundu kuri yo kiuga gotuku hau hangi my brother nikwenda gukwira kaundu kamwe uthikagiririe TV na matu maku riria atongoria mararia na ndukeire kiria arauga ati ni ungiamurikiria ningwenda unyonia haha kana uthie ngenda-ini wethe kundu guothe andu acio urakiuzu tondu ni ithue ati hena mwena wa deputy president hena mwena wa president wa mbero na ndio macio warutire ku na baigire niko ku tuthiaga tukaria siasa riria mwathie mwahingura bara na bara ironekane we ni weraku iyo ni siasa kana ni wira muraruta aya no muge mutirari horo wa 2022 na niguo kiri hona nginya president ni aramwira mutige kwari horo wa 2022 okay okanena ona no igicicokio haha kiria differentiate ni giki thikiriria 2022 ni ithitu yarari kiria ndendo differentiate ni giki tariu ungikorwo gatonye wira waku ni ndagitari ucoke wonekane na ngita ni uhuraga ngita kanitha-ini kwanyu we ndagitari kana we muhuri wa ngita we ndagitari hau ni ngwendaga ogwete okay kireke nani ngwete agikorwo ni turaruta wira hau uguo ugakorwo no waruta wira uria muteti arutaga the principal thing atiriri mundu ugwitwo gatonye
reke twambe twitikanĩrie maũndũ mamwe atĩ ũrĩa ũraugwo angĩkorwo nĩ muge na kanua ka mũndũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthinga matũ tũgatue tũtiraigua tũkeigĩrĩra maũndũ mangĩ marĩa ona matarĩ ho atĩ mũnene nĩetĩte mũnini wake tangatanga-rĩ ũcio nĩ ũndũ mheshimiwa angĩrũgama haha atwĩre ũndũ ũcio ndwaugirwo kana ndwaugagwo werekeirio ũcio waugagwo werekeirwo Koigi kana mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kamau mũndũ ũtarĩ hakuhĩ Raila-rĩ araingĩririo thirikari-inĩ nĩ Uhuru marathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo handshake na Uhuru nĩaugĩte mbere ya magĩe na handshake nĩ macirĩte mũno na Raila na nĩ ũkũririkana tũrĩ o haha na mheshimiwa Nyoro haha tukiaria ũhoro wa kana Raila no arutĩke wĩra nake kana ndangĩrutĩka wĩra nake mwena wa Ruto ũgakorwo ũkiuga mũndũ ũyũ ndangĩrutĩka wĩra nake na agĩrĩirwo nĩ kũigwo kũraihu mũno rĩu no aigwo ũmũthĩ ona marĩkĩtie kũgeithania na mũnene ũguo na magatwĩra mageithania nĩgetha monie bũrũri na thĩ ng'ima ũrĩa meharĩirie kũrutithania wĩra mũndũ ũcio no aretwo ria ũrĩa etirwo kĩmaramari ũrĩa etagwo kĩmũndũ ũrĩa Kĩmũndũ kĩgũrũki kĩmũndũ kĩgũrũki gũtirĩ kĩndũ mũndũ atetĩtwo na ndĩrauga ũguo atĩ tondũ ndarĩ mawathe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawathe make niĩ ndĩ mawathe makwa Uhuru nĩ arĩ make Gatonye nĩ arĩ make Ndĩndĩ Nyoro nĩ arĩ make no ti maingĩ no rĩu reke ngwĩre Uhuru na Raila nĩ matuĩte nĩ mekũrutithania wĩra na mũndũ wothe ũtarenda kũmenya ũguo toro nĩ nduma-inĩ na ndangĩteithĩka reke tũrie mheshimiwa na kĩrĩa kĩratũma ndauga atĩ ria rĩrĩ rĩtingĩmunya kana rĩtikũmunywo tondũ rĩhana nĩ kũririkana karũgano gakoragwo Bibilia-inĩ ũrĩa andũ mathire makĩra Jesũ atĩ marorire mũgũnda makora ngano ĩrĩa yahandĩtwo kuo nĩ kũranĩire na thawani akiuga rĩu tũgwĩka tũmunye thawani makĩrwo aca tigai mũtikũmunya thawani ĩgũikara oro hau nĩ tũkamenya ũhoro ũyũ indo ici cierĩ cia kũra no rĩu citigwo cikare atĩa cikarĩte ũguo eke tũhe mheshimiwa kũmunya Raila-rĩ reke njuge kũgeria kũmunya Raila ũmũthĩ-rĩ nĩ kũmunya Uhuru reke ngwĩre maica ma siasa ma Uhuru marĩa bangĩte mabangĩtwo atĩ megũtwarana ũguo na ma Raila together na ti ihinda iraihu mũno rĩrĩa tũrĩkinya ho na tũtikĩrĩ haraihu mũno-rĩ wona twacenjia gatiba twĩke referendum tũcoke tũcenjie gatiba-rĩ tũgakorwo tũrĩ o haha kũrania gatiba ĩno tondũ yacenjio na njĩra ĩno-rĩ no ũkũgunĩka na rĩu no ũngĩenda kũnjũria nĩkĩ kĩratũma andũ aya mabinge maũndũ marĩa makonainie na kĩrĩa-rĩ nĩ ũndũ andũ aya matirĩ na tha na Uhuru na nĩ maramenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmateithia kwĩiga harĩa no ũguo akiuga mĩaka 20 ta njĩra atĩrĩrĩ korwo nĩwe Gatonye nĩkĩ kĩngĩtũma wĩciri nĩkĩ ũngĩona tarĩ kĩo kĩhoto gĩa gũtũma Uhuru tũmwĩre ainũke thutha wa mĩaka 10 na tũcoke twĩre Ruto aikare mĩaka 20 nĩ atĩa Ruto ekĩte ũgũtũma bũrũri ũyũ ũmũcokerie ngatho na kũmũiga hau mĩaka 20 thĩna ũrĩa mũnene mũno na Koigi na niĩ ndauga Gabinga Moi nĩ mũndũ rĩu ũngĩtongoria andũ akĩaragia na mũrũgamo ũmwe nĩ atĩ arĩ haha akĩhathikĩrĩria Kameme ũhoro araria ũndũ ũmwe na kanua mwena ũyũ na akaria mwena ũyũ ũngĩ mũgarũ nĩkĩ aikaire haha Koigi atwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩna matũ make ndangĩhinga rĩrĩa kũratuĩka mũndũ ũmwe nĩtwo tangatanga owe mwene wacoka wauga atĩrĩrĩ bwana Koigi atĩ ningĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ Uhuru ya 10-10 ningĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra cumbĩ kana bataraitha mũrũgamo waku hacwa nĩ ũrĩkũ angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte maũndũ macio merĩ tiga kũgarũra ũyũ ucoke uthie na mbere na kugarura uyu ungi maundu macio urugame ndiragarura nie ndirauga munene munene wa bururi nie ndirauga munene ndaritie ndikiriria
ndiga gwikira uyu cumbi ndauga atiriri thikiriria hatire handu munene arite thikiriria gatonya gakuraia riu haria ngwenda gucoka ni haha haria acha ndureke nyambe gucokeria ni gadikariga no ni ndo wa miaka oro wa miaka 10 ri ni ndirauga munene ndaugite ni augite no ni garigana kiugo kuoneki ndirauga ko tondu wa radio ona hindi yo no ndareganire nayo na ngiuga gutire mundu wagiriru ni kunengerwo miaka 20 ukinengerwo niki ni ungiranjira gitumi ongoro ni tanga ri we ni uyi ni kwaugirwo guo nigetha ndungicoka haha nyurokire haha utwire atiriri undu ucio ndwaugirwo no uge atiriri no augirwo na ndietikanirie naguo atiriri koige niguo ndirauga no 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 reke mutongoria wa Nditimurano ruga tutinde kaga reke tuthi haria hau gucokagia haria gekeri horo waria hau haria koigi na niwe gugathikagiririo na tukiaria koigi tondu haha Nditimurano-ini niguo ndugathi urikire ndereti-ini urikire no urarikire uhoro wa ndereti taumaho urikire uhoro wa ndereti taumaho niguo ni uhoro wa rio ria ngwaragia ndinamenya ni kwaruta Raila no ndacoka gwiciria ni haria mwari ari principal wa NASA uria wacuhagirira na haha thĩ ndonekaga guku iguru ni ndire handu ngwetire Raila tuma uhoro wa kiama kia Jubilee no reke ndikie koigi tondu ndirona ukihuhia to renda kwaria Deure koigire ria riria ngwaragia uhoro wario tukoragia uhoro wa kiama kia Jubilee ndo ti Raila mukora na twacoka twerwo hari ria rieheria kiama-ini kia Jubilee no ria hau niho nyuma no riu tungikienda twararamie ndereti ino tuthie mwena ucio wa Raila o riria twari nawe haha koigi ni ukuririkana ndaugire atiriri ati ni ndi mwana siasa na we onawe ni njui ni uyu guo kwiragwo muthungu ugaga there is no better way of judging the future but by the past. Oh yes. Gutiri undu mwega wa kurora uria kungithie na hau kabere. Gutiri njira njegega tiga kurona hau thutha hathie kuria tumite. Mundu gwitwo Raila ni ari history. Na ni ndanaugire uguo haha Nditimurano-ini. Na ngauga ati history ya Raila kiama giki nakio kia muico na gitimenyeka kana ni NASA kana ni Kodi kana ni ODM guciane giake gia 10. Na gutire kiama anaingira ni ureganite nake gigatigwo kihandite ni ndagwire guo ha koguo ti horo ndiraugo ku no ria ngugite horo wa itugiri we mwena wa handshake uhoro wa mani uyu gatonye kwa kahinda gaka ni njui Uhuru na Ruto me kindu kimwe kweli no threat iria ndirona ni karugano karia kiairwo ka ngamira yaingiria kiongo yaingiria kiongo ri yaingiria kiongo gatonye ri ikigwa igukuo nario ni wega ritonye nyumba thutha mutheri aria mari nyumba meyonire mari na nja makiurirwo uhoro wa mane ati Raila ni mundu wa kwihogwo muno gi siasa handshake ni rehete uiguano thiini wa bururi na ni rehete peace no nginya bururi wa Kenya uthie makeria ma mundu kiumbe no nginya bururi wa Kenya gutikoragwo ati thayo wa bururi nduri moko-ini ma mundu ukorwo thayo wa bururi uri thiini wa ihonge iria twina cio thiini wa bururi wa Kenya no tungigeria kugaga ati riu Raila no nginya uke thirikari-ini ni tondu atari thirikari-ini gutire peace thiini wa bururi ni ndirona hena makinya bururi wa Kenya wagiru ni gukorwo gikinya niguo gukorwo ni waregana nayo ni ngoragwo ngime support acha no kendora support ko indo ngejariria na ndi haha tiga gwitigira na kanua acha tiga gwitigira mundu ni agire ndi na kanua ni supportaga handshake na ndane na me support ha maita maingi muno no ningi ndi muteti no nginya ngauga atiriri ona turi na kande no gwitwo Raila riria twaruga ngima twigirira metha iguru gwatuika ni tohoere nyeni ni cia hia ritho rimwe tukabucie tondu Raila na history na hitari yake ni tumiui ndagoke thiini gutuike ni peace turethaga thiini wa thirikari kana thiini wa bururi gukorwo ningi twacokerera ngui o iria ningi cianinirwo twarehe Jubilee hamwe tutingituika turithiaga mikuru na miambatiro no nginya bururi wa Kenya uthie handu gabarabara karoneka nginya mwisho wako no tikugaga atirira Raila uga andu ni makurwa andu makarwa atirira ng'ani uga andu ni makurwa andu makarwa no nginya bururi wa Kenya ume hau reke njuge kaundu kamwe kanini muno na uria ndenda kuga no atiriri ni ndiu ni ki gitumaga andu maigue undu muge na ndugitwo na tondu mundu enjira igiri cia kwaria mundu ni aragia na mwiri uri wothe na ni aragia na ciugo
na rĩngĩ no mũtũngane na mũndũ ũmũrie wĩ mwega na kanua kwĩre ndĩ mwega no warora mwĩrĩ kora mũndũ ti mwega tondũ na mũthiĩre wake nĩ kũgwaragwa arĩ na banga no kana rĩngĩ akĩrĩ na banga nĩ ũkuona mũndũ ena marakara ũyũ reke ndĩmũikare haraihu ũndũ ũrĩa ũndigithĩtie nĩ ũrĩa andũ aya mabatithirio magĩtwo tanga kĩrĩa gĩgũtũma mone ũndũ na macoke mauge ũndũ ũcio tiguo ũrĩ ũkarigwo ũngĩkorwo ũtangĩkorwo wĩrutĩte mĩario ĩyo ya mwĩrĩ kana sign language magĩkorwo nĩyo marĩaragia tũrĩ no mwaka twĩrute nĩgetha tũkamenya ũrĩa marauga rĩ mĩario yao nĩ ĩratũhĩtithia mũno reke ngwĩre Raila ndahota gũkorwo ndirĩ ndũgũ nake no ta rĩu ingĩanjia gũkana atĩ ndarĩ thirikari-inĩ hĩtĩtie mũno Raila thirikari-inĩ na Raila o kĩrĩa arĩ no wekuo no ngĩthiĩ kuo nĩ ũkũmũkora na niĩ ndirakwĩra atĩ ũngĩthiĩ thirikari-inĩ nĩ ũgũkora koigi ndũngĩngora no Raila nĩ ũkũmũkora tondũ rĩrĩ gatonyo rĩrĩa mũndũ egũtwarwo nginya gwake nĩ helicopter ya jeshi rĩ kana mũndũ ũcio agatwarwo na escort ya borithi ũkonaga anene a borithi me hau na ngari inya imũrũmĩrĩire kana ithano rĩ mũndũ ũcio no uge ndarĩ thirikari-inĩ tanga reke ndĩmwĩre mwathiĩ na mbere actually president Githumo we mwenyewe no oigire ũguo augire he is in the government ila tuko naye kwa serikali nona na rĩu aya no gũthiĩ na mbere gũkana gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩkagwo magetĩkĩra na ũrĩa kũrĩthiĩ ndagĩka ya mũico mathi maikana na ngũhũpa rĩngĩ ona mũnene ndekũmathikĩrĩria rĩ matige ndagetĩkĩre gũthikĩrĩria mĩario yao rĩ nĩ ũndũ aya no mahũri no macine nyũmba ona makiuga matiramĩmundia tũgĩcoka kũrora tũkore nyũmba ya mundirio tene na gũtirĩ nyũmba ĩkoretwo ĩho nĩ mara kaigio koragia hanini we gwenda tucenjie rĩ tuthiĩ handũ hangĩ mĩario ĩno karatathi tuthiĩ hau hangĩ mĩario ĩno yaku ndĩrona no ũragĩtharenda hanini na mũndũ ũratharenda ndagĩtindĩkagwo mũno gwenda tuthiĩ mĩario ya kũrĩa ti hihi ũrĩa amĩugire hihi tokorwo nĩ amĩugire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ũndũ ũcio no agĩcokwo nĩ mũmbunge wa Bahati no kĩũria kĩrĩa kĩnene twenda kwĩyũria Central Kenya nĩ ĩriganĩire nĩ marginalized nĩkĩo kĩũria tondũ kũrĩa na njĩra nguhĩ nĩguo araugaga ũguo nĩguo iga niĩ no njuge atongoria arĩa mekuo nĩ magĩrĩirwo nĩ makauga development iria menacio tutige gwĩcirĩria na angĩkorwo amwe nĩo marauga hihi we mwenyewe area yake ndĩrateithĩka na tondũ twĩna mũhecimua haha na nĩ wa Jubilee ne thĩiniĩ mũno itũra rĩake hihi nĩ rĩrateithĩka na gũkorwo atĩ president aumĩte Central ngwĩciria hau nĩ agũtũcokeria hau wewe wa Naivasha niĩ ndĩ wa Naivasha mũtongoria bũrũri-inĩ arokĩte na kũrakorwo na ũiguano atĩ KenGen nĩ gũtũhe kĩndũ gĩtagwo CSR ya mirioni 100 mau yoke teithie itũra ritũ mwena-inĩ wa mathibitarĩ na ngauga atĩ bado tũtirĩ tũrakinya harĩa ho tondũ hihi harĩa tũngĩkorwo tũgĩciria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri aumĩte itũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩ ya Central rĩ nĩ tũgũkorwo hihi na maũndũ mangĩ maingaingĩ maroneka no njuge ihinda ti thiru na njuge hihi kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwaga haro icio tondũ tũrona nginya nake kũrĩa kũingĩ arathiĩ na hĩndĩ ĩngĩ no ndaugire ndĩ haha atĩ atongoria itũ mararũa mbere yake rĩu ona no ũrigwo kana nĩ ũkũhota gũthiĩ kũrĩa ũrĩ no kĩũria directly kĩũria directly ndĩrakũria atĩrĩrĩ Central it marginalized niĩ no njuge ndĩroretwo biũ hau nĩho ndacokia ndĩroretwo biũ harĩ ona improvement na ihinda ti thiru gatonye kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na niĩ ngĩrora na mawoni makwa ũhoro wa gũtiganĩrio kana kwaga gũtiganĩrio na gũthiĩ na mbere kwa bũrũri na andũ nĩ maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga maendeleo na namba ingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũgacĩra na maendeleo kaingĩ nĩ itwaranaga no rĩmwe no ciage gũtwarana kũngĩkorwo kwĩ maũndũ mataroretwo wega economically tũkĩambĩrĩria harĩa ha maendeleo nĩ ngwenda kũregana na Kuria ũguo araugire na ndaregana na Kuria wa mbere nĩ tondũ niĩ ngoragwo njũĩ rĩrĩa wathurwo gĩturwa gĩa kũrĩa wathurwo kĩa ũmbunge kĩa MCA
kana ite iria ingĩ mũndũ athuragwo wĩra waku ta wa kũgaya kĩrĩa waheo wĩra waku nĩ wa kũgĩra harĩa iragaĩrwo ũgatema ũgatwara gwa kwanyu andũ acio angĩ mamenyage nĩ watemire already wakorwo nĩ thitima ciĩnjĩkĩre na ngiuga ũguo ndĩrauga ndĩna maũndũ ingĩarĩrĩria especially ingĩarĩrĩria kĩharo na niĩ nĩngwenda kuga Uhuru wa Kenyatta kĩmaendeleo nĩ arutĩte wĩra na nĩ wĩra ũronekana maitho nanga mũndũ hihi kũrĩa athurĩtwo arĩ toro akaga kũgĩrĩra andũ ake maendeleo ndauga ũguo tondũ niĩ ngĩrora gwitũ rĩ twĩna bara ingĩ kũgwetera irakwo cia rami wathiĩ Mũraradia ward twĩna bara irakwo ya rami thaa ici ũngĩthiĩ ũgũkora kĩragita gĩgĩkĩra rami na kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩenja wathiĩ nĩ mwena wa Roko Twendi he bara irakwo ya rami wathiĩ nĩ taũni twĩna bara igĩrĩ cia rami irakwo thaa ici wathiĩ mwena wa maĩ twĩna project cia maĩ wathiĩ Mũgoiri ward ĩmwe ĩrathiĩ na mbere thaa ici ĩrekĩrĩra nginya mĩciĩ 1000 maĩ kwao mĩciĩ Roko Twendi maĩ makuo makwanĩrĩrwo wiki ĩno tũthiĩte maĩ ma ciringi milioni 50 magũtwara kũrĩa gũtakinyĩte maĩ ndarakũgwetera indo ingĩgweteka nĩguo andũ matigecirie no kũhũhũtĩka wathiĩ kĩharo bara ĩrarĩ njũru mũno ĩtagwo ya Mũranga Kĩrĩa-inĩ road thaa icio ngĩthiĩ no mapoti hũrũ maihũire kuo nĩongeraga ngĩthiĩ gwitũ tondũ tuĩkanĩirie wodi ĩtagwo ya Gaturi bara ĩyo ona ĩna marima ũguo nĩ heane mbeca cia kũigana cia gũthinga marima kwaramia bara ĩyo na kũigĩrĩra rami njerũ igũrũ matawa ma Kahatia nĩ marakanire mweri ũmwe makambĩrwo nĩ makanu ma kũndũ gwĩtwo Mũkũyũ nĩ makanu na twĩna shopping center ingĩ 23 ndigaru matawa mahande matigĩtio ro kũgathĩkwo agĩkorwo ũcio ti wĩra rĩ wĩra nĩkĩ tureterera tũrĩa atongoria Uhuru agoka kĩharũ akoya icembe andũ makona akĩenja bara arĩwe rĩrĩa Uhuru athura ma minister kuma Kikuyu Nation kana Mount Kenya region rĩrĩa Uhuru athura minister kuma Western the reason gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo regional balance nĩ tondũ Uhuru honestly ndangĩũka okwa mũndũ mũciĩ andũ milioni 40 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya athuraga andũ nĩguo magakorwo me maitho ma andũ acio thirikari-inĩ na niĩ no njende kuga arĩa tuthirirwo kuma Mũrang'a nĩ mararuta wĩra wao nĩkĩo maendeleo marahota gũkinya kuo tondũ nĩo maitho maitũ acio me thirikari executive na ithuĩ tũrĩa atongoria arĩa thure nĩ tũraruta wĩra witũ wa kũmatha maendeleo kũrĩa marĩ tũkamatema thitima harĩa ikũgayagĩrwo harĩa maĩ makũgayagĩrwo ũgakua mothe acio angĩ mamenyage maĩ nĩ makuwe magĩkĩrwo kwanyu so thirikari nĩ ĩraruta wĩra no mũtongoria arĩ wĩra wake wa kũruta koguo no waregana na mũndũ ũgĩtwo kuri nĩ ndeganĩte nake no wahe kanya kangĩ nĩ kwaria ũhoro wa ũgacĩri marĩa ndarĩ nĩ maendeleo nĩagweta hihi atĩ gĩcigo gĩa Central tikirore wega rĩ exactly kwenda kũmũhe onega tũthiĩ wĩkwa o ndagĩka igĩrĩ uge ta rĩu rĩ kĩngĩroretwo wega nĩkĩ kũngĩhana atĩa indo ta mabarabara ta rĩu niĩ nĩ hũtũkagĩra gũkũ Kiambu ũkona ta rĩu kuma haha hihi ndĩngĩ nĩ atongoria acio nĩ ngũnyitanĩra na mũtongoria ũyũ tondũ no akiuga nĩ ngugĩte o mauge hinya hao harĩ ũkinyĩte kana tĩ mheshimiwa no ũkona atĩrĩrĩ parts imwe ta rĩu ũkona ta Kiambu gũkũ thĩinĩ mabarabara mau nĩ moru biũ ta rĩu ndũngĩhota kuma Rwaka gũthiĩ Limuru bara ĩyo ndũngĩhota kũgera na nĩcio icio nyingĩ at least ĩno nĩ irakwo ĩno ya Westlands kwambata nginya Limuru no kũu thĩinĩ ana kũrĩa ningĩ rari ũgĩcoka na kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri bara ĩyo ĩtũire ũguo na ĩna mĩaka ta 5 na ndĩngĩgereka infrastructure ngoyo kuga kahwa na macani aya reke arĩkĩrie hau yes ona niĩ njĩtĩkanie nake atĩ niĩ harĩa aciari akwa amwe maumĩte kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ na nĩ maita maingĩ ndanageria gũthiĩ mũciĩ kwao wa cũcũ ngaremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga ndaraca njũĩ kwaga ndaraca ndĩrenda twambe tũthiĩ break tũcoke twambe tũthiĩ break tũgũcoka thutha ndagĩka 5